Arutwo 40 nĩo makarugamĩrĩra Kenya thĩinĩ wa macindano ma mahenya ma thukuru cia mũthingi ma gĩtaro kĩa irathĩro rĩa Afrika marĩa magatabanĩrwo bũrũri-inĩ wa Tanzania mweri wa kenda. Mbĩtĩka cia mahenya iria ciĩkĩkire thĩinĩ wa thukuru wa kothi ya urutani ya Kĩgari kaunti ya Embu, gĩtaro kĩa Rift Valley nĩkĩo gĩtongoretie na pointi 180, kiumĩtwo vuva nĩ gĩtaro kĩa Western na pointi 122, Nyanza yeganĩra na namba ya gathatũ na pointi 131. Mahenya ma mita 5,000 na 3,000 mwena wa imwana nĩmo macanjamũrire eroreri kũrĩa Musa Chemaimak kuma gĩtaro kĩa ithũĩro atongorire ivenya rĩrĩa mita 5,000, nake Isaac Parsambula wa Rift Valley atongorire ivenya rĩrĩa mita 3,000. Ateng'eri aya makĩranĩra gũgatũgĩria bũrũri wa Kenya mathiĩ Tanzania. Lakini hali ya anga hapa ilikuwa ngumu sana. Nimepambana nayo, lakini jana nilichokimbia nilikuwa zito sana, lakini sisi kama leo. Lakini nimeweza mpaka nimkaifusi hiyo mbio. Niendapo Tanzania nikienda ndajua ndaenda kushikilia nambari ya kwanza, kwa sababu ndaomba Mungu ili nishinde, kwa maana hiyo ndio ninayo roho yangu nitashinda. We are known as winners both in Kenya here and beyond. So when you talk of athletics, it is a brand. Riu ministry ya kithomo nĩ ũrĩtie arimũ gwĩkĩrĩra na ũritũ mathako amu thĩinĩ wa mũtaratara mwerũ wa kithomo mathako nĩ mamwe ma mathomo ma mũvaka kũrĩ arutwo na makĩria mahenya. This is a challenge that we are asking our teachers to be able to go ahead therefore and look at the entire calendar and sincerely not to teach maths during PE and not to teach Kiswahili during games, so that children can be able to benefit out of all these. Remember, CBC highlights that we must be able to nurture talents. But how do we nurture talents unless we expose the children to the various activities that we are supposed to have? Once we have identified the talent, which is critical for every learner, it is important therefore for us to be able to nurture that talent. Kũrĩka kwa mbĩtĩka ici cia thukuru cia mũthingi kũravingũra mĩrango kũrĩ mbĩtĩka cia mahenya ma arutwo a thukuru cia secondary, kũrĩa ateng'eri kuma itarũ ciothe bũrũri-inĩ gwa kavinda ka thikũ 2 magakorwo makĩthimana icoka kĩvaro-inĩ wa gĩkĩ. Vandũ Rivainoro TV kuma Kĩgari kaunti ya Embu. Mbete kwa Peter Mungai.